Kabunyukabi, karibu sana. Kimanjika gĩa ciringi milioni 150 nikiheanĩtwo nĩ thirikari ya Italy kũhũra njeki arĩmi arĩa mareyũkĩrĩria makĩria mbeũ njĩthĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrongoreirio gũkĩria ũrĩmi makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mebangĩte ikundi-inĩ na gũkorwo makĩrĩma nĩ megũteithio gũcaria thoko cia magetha mao na kuongerera maciaro kuma mĩgũnda-inĩ yao. Through that youth employment in agriculture to see if we can dent rural urban migration among the youth in Kiambu and the other counties. What you just need is some push on new technology, and Italy can play a great role because our agriculture is really advanced. As I said, it's a first step, and if this first step will be successful, I'm sure you will see much more involvement of Italian authorities, Italian enterprise and Italian NGO. Mũbango ũyũ nĩ ũkeneirwo nĩ mbeũ njĩthĩ kuona nĩ makoretwo makĩgerera moritũ matiganĩte. Kugora kora brokers nĩ maratu exploit muno mwena-inĩ ũcio. Ugacoka ningĩ ugakora the unskilled labor area ĩkũ nĩ nyene muno. Kugura nĩ ũrang'ang'ana muno no ũrĩa ũkũhota ku skill the youths kana atumia arĩa marakurutĩra wĩra. No ũboco muno wa youth mangĩhota gwetherwo handũ mũgũnda marĩme gũkũ bao nĩ gũka na hote kũmateithia mahote kũmenya kũrĩa mangĩruta mĩgũnda mahe youth marĩme na meke technology mamathomithie na mamahe maũndũ mothe marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi. Muno nĩ research mahitire youth meke research nĩgetha mamenye indo iria marakũria rĩ ihote gũtũteithia twĩta youth tũhote kuona market. Kĩgĩna gĩkĩ kĩnengeretwo thirikari ya kaunti ya Kiambu gũkũ gĩkĩrũmbũiyo nĩ rũhonge rwa kũgitĩra irio thĩinĩ wa thĩ nĩruo FAO. Gavana wa Kiambu augĩte atĩ nĩ ekũrutithia mbeca ici wĩra na ũtheri na waragania gũkũ agĩkuruhania ikundi kuma matũra mothe kaunti-inĩ. Turenda kuhakikishira andũ othe ati project ĩno nĩ tũkũ make sure ta county government nĩ implement na njĩra ĩrĩa very transparent. Tũkũ make sure youth arĩa meku benefit mekuma thĩinĩ wa matũra-inĩ mothe nĩgetha mahote kũgĩa na wĩra wa kũruta, na tũkwenda kuga nĩ ngatho mũno tondũ nĩ tũkũmenya project ĩno nĩ kũnyita youth aingĩ mũno nĩ megũteithĩka makĩria ma youth 5,000 nĩ megũkorwo me thĩinĩ wa project ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.